O rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũrio mathome na kinyi riboti ya BBI, aingĩ ao moigĩte matikinyĩirwo nĩ riboti ĩno, kuona matirĩ marona kamweke ga kũmĩona kana kũmĩthoma. Thengia wa riboti ĩno gũkorwo nenda-inĩ cia kĩrĩu, aikari a Nakuru nĩ maugĩte matirĩ maramĩthoma, na rĩu atongoria makanitha kaunti-inĩ ĩno nĩ maugĩte he bata riboti ĩno ĩcabithio kwa wuingi na gũtwarĩrwo mũingĩ niguo mahote kũmĩthoma na kũmenya kĩrĩa kĩrendekithio mbere ya kũmĩhĩtũkia kana kũregana nayo. Ũhoro wa BBI gũtirĩ tũranyita topics na gũtirĩ gũtinda gũkuĩtũrio online, tondũ andũ othe matirĩ online, wĩna andũ me thĩinĩ wa macamba ona matiũĩ ũhoro wa online. Koguo we need those copies in Nakuru. Ũngĩtũrehera rĩ, ona ithuĩ no tũelimishie andũ, tondũ wona mamenya nĩ megũ-choose the right way thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matongoretio nĩ mũtungatĩri Makiaria ho nĩ atarĩirie moritũ marĩa aikari arĩa me icagi-inĩ maratũngio ikinya-inĩ rĩa ũrĩa kwenda gutaukwo na kinyi marĩa me riboti-inĩ ĩno, kuona aingĩ ao matirĩ na nenda cia kĩrĩu. Thirikari maũndũ megiĩ BBI rĩ matũrehere hard copies mashinani nĩgetha anybody mũndũ mũkũrũ vijana mũndũ angĩhota kũingĩra online akahota ku-access BBI through hard copies gũkũ mashinani. Moigĩte o metereire kũreherwo riboti ĩno mĩciĩ-inĩ makiringithania na gatiba ka mwaka wa 2010 ĩrĩa yacabithirio na kũheo wa Kenya methomere. Kama vile serikali ilifanya wakati wa katiba, kitabu kikatolewa na ikaleta watu wakafundisha juu ya katiba. Sasa hata serikali inaiomba hata wa sasa juu ya BBI ilete hii mambo, kuwasomesha watu, walete vitabu, walete haya mambo yote na watupatie muda mzuri, hata ikiwezekana watupatie watu wale ambao watatufundisha. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta wanyu the